Gũko ya ũmũthĩ tũkehoka nĩ ũkĩrire thayũ na mũthenya waku nĩ mũhoreru. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkũmenyithie marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa gathathanwa, ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũĩ na Wangũi wa Mwangi mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ arutĩire mũkana ngwatanĩro ya Azimio wa gũthema, wa gwĩthemana na kũiga bũrũri hatĩka-inĩ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ mĩrũrũngano-inĩ ya kiumia gĩũkĩte. Kindiki ũrĩa ũkwaragia arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Sondu mũhaka-inĩ wa Kericho na Kisumu augĩte mũndũ ũrathagania ũthũkangia wa indo cia mũingĩ egũkorwo akĩgeria thirikari, ũndũ ũrĩa atagũkorwo agĩtĩkĩria. Ihinda-inĩ o rĩu, Kindiki nĩ augĩte nĩ eharĩirie gũtongoria mĩhang'o ya thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria irokanĩrĩra, no akaruta mũkana kũrĩ ateti ona kana ikundi irĩ na muoroto wa kũhũthĩra ngahĩha. Wale ambao walifanya maovu walijisingizia ya kwamba wanafanya hayo maovu kwa sababu ya zile shida kidogo kidogo tunakuwa nazo hapa za kimipaka, na mimi niko na habari tofauti. Wale ambao walifanya unyama hapa ambao umefanya tupoteze maisha na kuumiza wenzetu na uharibifu wa mali na kutatiza uchukuzi wa watu ambao hawana hatia, watu ambao wako safarini kwenda kazi zao wanatatizika. Hao watu ambao walifanya uovu huo sio kwa sababu ya mipaka, sio kwa sababu ya tofauti ambazo tumekuwa nazo hapa maneno ya mipaka, ni kwa sababu ni wahalifu na wamejiunga na wahalifu wengine ambao wanataka kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi. We will not allow people who are hiding behind grievances of whatever nature to destroy the country's peace. Tũgĩthiĩ na mbere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũkũria wa macani KTDA David Icoho rĩu augĩte ndekũnyegenyũka gĩtĩ-inĩ kĩrĩa athukĩirwo nĩ arĩmi, akĩhĩta kwaga kũguoyohio nĩ andũ arĩa augĩte makoretwo magĩbanga njama ya kũiya mbeca cia mũrĩmi. Icoho na ũrĩa ũreganĩte na mũhuhu wa atĩ nĩ atigĩte wĩra, arauga mathĩna make mambĩrĩirie thutha wa kĩgomano kĩa kũrung'a ciĩgiĩ ũgacĩru wa sekta ya macani kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa Kericho mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ, na kĩrĩa gĩatongoragio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Nĩ mĩaka 2 kuma David Muni Icoho kũiyũkia ũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa macani rwa KTDA, itĩna-inĩ rĩrĩa akoretwo akĩrehe mogarũrũku ngũrani ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku ngũrani, arĩmi makoretwo makĩamũkĩra marĩhi marĩ igũrũ makĩria ma bonathi kuma birioni 44 mwaka-inĩ wa 2021 nginyagia birioni 66 mwaka-inĩ mũthiru, na mwaka-inĩ ũyũ arĩmi merĩgĩrĩirwo kwamũkĩra makĩria ma ciringi 10 harĩ o kiro ya macani, mbeca iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ĩndĩ ona kũrĩ na ũgacĩru mũnene sekta-inĩ ĩno, ndũgamano ya ũtongoria wa rũhonge rwa KTDA ya gũtobereria umithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka ũrĩmi-inĩ wa macani. Kuma ndaingĩrio wabici nĩ ngoretwo na ihũranio cia security na kĩ, no njugaga o ta ũrĩa Joseph arutire wĩra wake thĩinĩ wa Bible. Ona kwĩ mbara na kũrĩa kũrĩ tũthiĩ tũtigwĩtigĩra. Ngucanio cia ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ na rũrĩa rũramataga mabirioni ma mbeca cia mũrĩmi ĩrĩkanĩte kwambĩrĩria thikũ nini tu thutha wa kũrĩkĩrĩra gwa kĩgomano kĩrĩa kĩraharĩrĩirio mwena wa Kericho na kĩrĩa kĩrakinyanĩirie kũrehe mogarũrũku makĩria ma kũguna mũrĩmi. Angĩ marenda kuoya indo iria ciĩ Mombatha, arĩa angĩ marenda kũrĩa iria ciĩ supply, angĩ marenda kũrehe macini ciao. Kũringana na Icoho, thutha wa kĩgomano kĩu arũgamĩrĩri a bodi ya rũhonge rũrũ macokire gwĩtwo wabici-inĩ ya mũtongoria mũkũrĩkanu thirikari-inĩ kũrĩa mathing'ĩrĩirio kũmweheria ta mũrũgamĩrĩri mũnene. Kwaga ũguo bodi ya KTDA yothe ĩbunjwo na kũmbwo werũ. No ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ atĩ mũthenya wa Jumatatũ bodi yakwa ya KTDA directors tiga erĩ, acio angĩ othe nĩ metirwo handũ magĩkĩheo mũcere, makĩheo ndeto nyingĩ, no ũndũ ũrĩa merirwo mũnene nĩ kuga nĩ mekwenda kweheria mũikarĩri gĩtĩ wa gĩtĩ kĩa macani. Thutha wa ũguo Icoho acokire kũgĩa na mũcemanio na bodi ĩno ĩrĩa augĩte nĩ yaremirwo nĩ gũtengemania itũmi ciothe cia kũmweheria gĩtĩ-inĩ, akĩhinyĩrĩria gũkungio ũteti kwa rũhonge rũrũ kwaya gũthingithia ũrĩmi na wendia wa macani. Kweheria mũikarĩri wa gĩtĩ wa chairman wa gĩtĩ kĩa KTDA nĩ gũgũbatara makĩria ya kũrĩa mũcere na gũikara thĩ mũkoiga nĩ gũgũthiĩ na njĩra ĩyo. Icoho erũmĩte Kĩniwe ndekũnyegenyũrwo ũtongoria-inĩ, akiuga we athurirwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ na kweherio gwake wabici-inĩ no kumanire na mendekithia ma arĩmi arĩa augĩte merekeire gũtũgũgio na mbeca ciao kwambĩrĩria kũhũthĩrwo ũru. Nĩkĩo tũrerire mũrĩmi nĩ tũkũmũhe ndeto ĩno nĩgetha tũcoke kwĩ mũrĩmi tũmũrie okorwo nĩ tũkũruta rũtongoria itũ twĩke mũcemanio tũtiretikĩra gwĩka gĩthurano ingĩ. Arĩa maratindĩkĩrĩria ndama ya kũingata Icoho rũhonge-inĩ rũrũ maratuĩka maroretie maitho mao mabirioni-inĩ marĩa mũrĩmi akoretwo agĩthondeka na thĩna mũingĩ. Icoho akĩũria minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Maratindĩka chairman, maratindĩka CEO, our company secretary na bodi marũgamio na igoti nĩ rĩrarũgamire rĩroiga chairman ndakarutwo na njĩra ĩtarĩ na watho ũrĩa wagĩrĩire. Macani nĩmo mararehe mbeca ci hamwe inyitanĩte 26% ya mbeca iroka ciũkĩte na forex. Oho Icoho nĩ areganĩte na mũhuhu wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũrĩmi na njĩra ya thabarĩ cia nanja gatagatĩ ka ma-directors, mĩario yake ĩkĩoneka arĩ mũgarũ na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ũrĩa wĩrĩgĩte kuga arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ makoretwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ o ũguo makĩhũthĩra mbeca cia mũrĩmi. Ndĩrarĩ riboti njuge niĩ nĩ ndĩ na riboti ya andũ arĩa matũraberete nja na nĩ njuga arĩa magũthiĩ. Directors arĩa mathiĩte nja nĩ kuma mathiĩte directors thabarĩ kuma 8 nginya 13 kahinda ka mĩeri 43. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Riboti ya kĩeha andũ erĩ arĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA na mũtumia wake nĩ marakuire hau hau na wangĩ 54 gũtigwo na nguraro mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa ĩka 5 mũgũnda barabara-inĩ mũgũga barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Andũ 31 arĩa maragurarire nĩ arutwo a thukuru ũmwe kuma mwena wa Kayole Nairobi arĩa maraumaga thabarĩ ya gĩthomo. Mũtino ũrahanĩkire ngari 20 na kũrĩa gatagatĩ ka arĩa maragurarire 14 nĩo marĩ na nguraro njũru, acio angĩ makĩrigitwo na kũinũka. Kũrerĩkana mũtino ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ ngari nini ĩreyunagĩra harĩa ĩtabatie na nĩguo ndereba wa turere ĩmwe araremirwo nĩ kũmweherera na gũcoka kũmĩgũtha. Roli and a Nissan and a school bus. There were 44 students on board. We have been able to see that 14 of them, 2 are critically injured, but we are able to manage them. Of the clients in the Nissan, we had 4 patients in the Nissan. In the Roli, we had 3 patients. One of them is critically ill, and we are still handling him. We will be able to manage him. There were also 4 teachers involved, but none of them has been hurt critically. So we are stabilizing the patients as we see our way forward in definitive management. Iliweza pia kupoteza brake zake na kugonga magari ambayo tayari yalikuwa yameanza kuenda kwa mwendo wa polepole kwa sababu ya ile ajali ya kwanza. Kwa ajali hiyo yote mbili ambayo ilifanyika katika sehemu moja, Tumeweza kupoteza watu wawili ambao ni familia, ni reverend ya hapa Kikuyu, kanisa la PCEA, na watu kadhaa wamepata majeruhi. Kuna watu 4 hivi sasa wamelazwa katika hali ambayo si nzuri. Ni kama magari 20 ambayo imekuwa imehusika kwa hii mjadala, kwa hii barabara accident, pamoja na mmoja ya pastor wetu hapa Kikuyu ambaye ni wa PCEA, wakiwa na bibi yake wameaga dunia. Lakini wanafunzi tumeweza kuwatoa, walikuwa tu ni majeraha kidogo kidogo. Niĩ ndaigua tu ngari yũkĩte ĩhũrĩtwo nĩ North Rift yoka yũmbũkĩtwo nayo, yani mwena ũrĩa wa ndereba. Niĩ ndaikio yahutio nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩno ĩ haha thutha, yahutĩrio haha ũguo, no gũtirĩ mũndũ waumia thĩinĩ wa ngari ĩno nyuma nayo. Kurumirira uhagoku wa ugitiri itura-ini ria Ngorono Kirinyaga ya gatagati riu maabitha borithi ni moritio gutabania miriungo mathaa-ini ma utuku niguo gutigirira muingi ndunagagio. O ni kurumirira igeria ria ekinaĩ aria megwithaite na micinga ria kugeria kuiya nduka-ini imwe mathaa-ini ma kiroko makihuthira ngari iria irekuirwo mwene ni abithaa wa borithi kuona nginya namba ciayo ni ikuhingicithanitio. Riu mumbunge Gachoki Gitari akiuga uthuthuria ni wambikitwo. Matura matiganite ma gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati makoretwo magomeirwo ni uhagoku wa ugitiri. Itũra-inĩ rĩa Ngorono ekinaĩ megwĩthaĩte na mĩcinga marokire na itanya rĩa kũbunja nduka ĩmwe mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa makoretwo magĩka, na thutha-inĩ mũingĩ wamenyithia maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya mũtitũ arĩa mekinyirie na kũng'ethanĩra nao. Nĩ magĩire na ũndũ wa kũiya indo cia nduka ya wholesale na matiga gũte indo ona rita rĩa mbere noguo makorire. Ngari ĩnyitĩkĩire thĩinĩ wa itũra rĩa Njegasi igithie njira ya Kutusi Kagio. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gachoki Gĩtarĩ augĩte ngari ĩrĩa ĩkũhũthĩkaga mũthemba wa Probox kũrekwĩrwo nĩ abithaa wa borithi kuona namba ĩrĩa yuma nacio no ikũhĩngĩcithanĩtio na itihanaine, na ngari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwagagia mũingĩ mwena ũyũ. Na rĩrĩa kũthire kũbunjwo andũ makos aram meikie aram kana mũgambu, borithi cia mũtitũ nĩ ivotire gũteng'era na ithenya na kũu na ciakorerera ngari ĩyo yuma nĩ ciacio. Gĩtarĩ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũikia ngono arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ mwena ũyũ. Rĩu akĩũria maabitha borithi gũtabania mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnagagio nĩ ekinaĩ. Arĩa Ngorano arĩa mauma vandũ vau nĩ maugire atĩ nĩ kũrekũĩrwo ngari ĩyo nĩ ya mũthigari fulani. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ tũkwenda investigation nĩ ũndũ borithi ici cia mũtitũ nĩ irarutire rao na maranyita andũ acio na maranyita ngari ĩyo na ĩratwarwo police station. Nĩ tũkũria DCI na CCI meke investigation nĩ ithenya na moke matwĩre wega ngari ĩyo nĩ ya mũthigari kate ya mũthigari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩerie nĩ riboti ĩyo. Gũkũ kĩmera kĩerũ kĩa mũbira wa magũrũ gĩgĩtanywo kwambĩrĩria mweri ũkĩte, kambuni ya GoTV nĩ yanĩrĩire kũrugũria mũtambo ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩonania ngucanio itiganĩte arĩ nĩ hamwe na rigi nene ya Ngeretha na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta GoTV Super Plus. Kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ, ahũthĩri a GoTV magũkorwo na mweke mwega wa kwĩrorera rigi nene ya Ngeretha kĩmera-inĩ kĩa 2023-2024, kuona o ene nĩ marĩkoragwo na ũhoti wa gwĩthurĩra ngucanio iria marenda kwĩrorera. Jacqueline Sagala nĩwe mũnene wa kambuni ya MultiChoice na ĩrĩa ĩrakinyanĩria ũtungata ũyũ augĩte famĩlĩ ititigĩtwo na thutha kuona kũrĩ ona tabarĩra cia kũmaguna. Today, officially, we're launching our new football season. One will ask, why is it a big deal? But for us, we know Kenyans love sports, specifically football. And when the new season begins, it's time to celebrate as we anticipate to watch football. via DSTV and GoTV, where the biggest leagues in the world is about to kickstart the games. And today we are here to launch our football season, to tell our subscribers that they should be ready. From the 6th of August, we'll have the Community Shield, and on the 11th is when the Premier League will start, the 12th, the La Liga will start, and the 20th, the Serie A. So it's a fantastic day to share this news to our subscribers, and of course, there's a lot more. Mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a nĩ amenereirie itua rĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũtabanagia mĩrũrũngano yao thikũ 3 o kiumia, akiuga ũtonga wa bũrũri nĩguo ũngĩhutio na njĩra nene ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra. Kũringana na Alice, bũrũri ũkoretwo ũkĩũrwo nĩ mabirioni ma mbeca kumana na mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia ũruti wa wĩra mũthenya mũgima, ũndũ ũrĩa augĩte no ũthararie makinya ma ũkũria marĩa bũrũri ũtacũkĩtie. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kĩang'ombe, mũmbunge ũyũ ningĩ nĩagwetete ũici na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũhanĩkaga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ta ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri, kuona onjoria matigagwo magĩtara hathara nene. These people need to be taken to jail, and they are jailed, to court to jail. That one means that any other person who be wanting to go and uproot people's things or stealing other people's property, they know that the government will arrest them and will put them to where they belong. This is this thing of destroying, stealing, and also killing people on the streets, and nothing is done to them. Then it means as a government we are failing. I am asking Kithure Kindiki, put your foot down. Enough is enough. We are sick and tired of these people pretending they are demonstrating and they are taking us backward. They are taking us to those years where people would do things and they are not arrested. It doesn't matter whoever it is, even if it includes Raila Amolo Odinga, even if it is him and he's caught doing something that he's not supposed to be doing. There's nobody in this country who is above the law. Hakuna haja udanganywe ati mutoe Daktari William Samoei Ruto mkitumia signatures. Kwa sababu gani? Pesa yako ile unatoa kodi ndio itafanya uchaguzi mwingine kama kutakuwa na uchaguzi. Kwa hivyo huna bahati, hata ni hasara utaenda. Hao wanasema ati murudi kwa uchaguzi, hawatatumia pesa yao ndio murudi kwa uchaguzi, watarudi kwenu wachukue pesa yenu ati ndio wamrudi kwa uchaguzi. Kwa hivyo hasara ni kwa wewe mwana Kenya. Kwa hivyo kuwa na utulivu, hata ukienda hospitali upewe dawa, huponi siku ya kwanza, inachukua muda. Kwa hivyo uchumi wetu utarudi laini, lakini hautarudi laini kama sisi hatuna uvumilivu kwa yale inatakiwa itekelezwe na serikali ile mliunda miezi 8 iliyopita. Aikari a gĩcagi gĩa Kangaita kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Meru nĩ makũmithĩtie gĩko kĩa maabitha wathani wa matũũra gĩa kwananga indo mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa marekũa nĩ ũrugagĩrwo njohi mũthemba wa cang'a. Maabitha aya marerĩkana maraingĩrire mũciĩ-inĩ ũyũ matongoretio nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ na kũrĩa gũtirĩ njohi marahithũkirie no maratigire mathũkangia indo ciothe. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Mbatia na riboti ĩno. Nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kangaita kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Meru kũrĩa maabitha a wathani wa matũũra marekũĩrwo kwananga indo cia mũtumia ũmwe mũciĩ-inĩ wake kũrĩa marekũaga nĩ kũrugagwo njohi ngananie ya cang'a. Kũringana na aikari, maabitha aya marekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ matongoretio nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ kũrĩa marabunjire ndirica, mĩrango o ũndũ ũmwe na gũthũkangia matangi ma maĩ. Ĩtitũkĩrĩre tũrĩre twarĩra thirikari na thirikari no ĩraruta wĩra wao tũtikumaugĩra mbu tũkuga maruta wĩra wao no matigatuĩke kĩruta mũndũ itangi ta rĩrĩa rĩgĩthũkio rĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno kana nyũmba ta ĩno ĩkĩbunjwo nĩ mahĩtia. Aikari aya maugĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩa kwagarara watho o ũndũ ũmwe na kũnyarara ihoto cia mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa warugaga njohi ngananie hau kabere hĩndĩ agĩtiga, no rĩrĩa maabitha aya marekinyirie gũkũ maramũkorire atarĩ kuo na marambĩrĩria gũthũkangia indo ciake. No mahĩtũkĩire marabunja ndirica yakwa haha mũrango ĩtagwo ngĩti marabunja ngĩti ndĩtoro rĩ mwana ũrĩ haha tũikara nake rĩ atĩ tũkĩre na kwa rũcinĩ nĩ kũrabunjwo niĩ ndĩrokĩra gũkinya haha rĩ ai ona ndingĩhota kwaria nĩ ũrĩa ndĩraiguire ruo rwa ngoro ndarikana mwana ũyũ Nĩ rĩ ya gatatũ, rĩrĩ nĩ ya gatatũ. Abunjĩirwo nyũmba maita merĩ, rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ rĩa baino. Mwene mũciĩ ũyũ Rose Gathoni augĩte athiĩte hathara ya makĩria ma ngiri magana matatũ kumana na gĩko gĩkĩ, akiuga nĩacokete na thutha haraihu mũtũrĩre-inĩ kuona indo icio itingĩhũthĩka rĩngĩ. Kĩroko nĩ kũrokire thigari cia nĩ kũrokire acibũ matongoretio nĩ DO na maroka marakora itarĩ gũthiĩte gũtwara mwana cukuru, mokĩte gwetha njohi na moka nĩ marakorire gũtirĩ njohi na marathũkangia indo ciakwa na gũtirĩ kĩndũ mandĩkĩire nyũmba ĩno, maroragire indo ciothe cia nyũmba, maroraga TV, indo ciothe iria ciĩ nyũmba ĩno gũtirĩ kĩndũ ndĩratigĩirio na maracoka marakua thimũ yakwa marathiĩ nayo ambaye thimũ ĩtarĩ na mahĩtia tondũ thimũ ndĩramĩtigĩte nyũmba. Rĩu nĩ ndĩrahoya thirikari ũrĩa ĩngĩhe ũteithio tondũ onakorwo no niĩ marakorire na gĩko gĩkĩ mekĩte no kũnjũraga mangĩranjũragire. Aikari aya rĩu nĩmorĩtie maabitha a thirikari ona makĩrũaga na ũrugi na wendia wa njohi cia ibango matĩe indo cia mũingĩ nĩamu watho nĩũtarĩirie wega makinya marĩa mabataire gũtacũkĩrio mũrugi wa njohi ngananie. Mũtumia ũyũ araire kwa maneiba ake nĩkuo araire atarĩ na kũndũ gwa gũkoma atarĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua na atarĩ kĩ kana kĩ. Nĩ ithuĩ tũramũhethera kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona mĩrĩngĩti nĩ ithuĩ tũramũhe. Ti wega gĩko kĩu kĩrekĩkire na tũtinakena gĩko kĩu kĩrekĩkire ona hanini. Rutai wĩra wanyu thirikari ũrĩa mwagĩrĩire kũruta no mũtigathũkangie indo cia andũ nĩ ũru na nĩ mahĩtia gũthũkangia indo cia mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩra rami barabara-inĩ ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie taũni ya Maragwa gatagatĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ĩrĩa ĩretwo Smart City na ĩrĩa ĩrongoreirie gwĩkĩra rami mataũni-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ na nĩ araranĩria na gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata wa Mbũi na ũkorwo ũgĩtũtarĩria mĩhang'o ya tabarĩra ya waki wa barabara ĩno ĩratwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ ngatho nĩ ngatho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nja nene ya Maragwa na gũkũ nĩkuo taũni ya Maragwa. Tũkĩte haha nĩ tondũ nĩ ngwehera tuone kĩrĩa gĩ thutha wakwa. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona hena bara barabara njega mũno ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a ĩna tabarĩra yanjĩrĩirie ĩretwo Smart City na Smart City maraingĩra mataũni-inĩ. Ndĩrenda wonie mwĩroreri barabara kaunti ya Murang'a maraingĩra o taũni-inĩ o taũni-inĩ magakorwo